korwo we faithful kuria wandikitwo ndagagukinyia ngathi iyo ingi guturo hau thini wa studio twina marigitari kuma county ya Murang'a, the greatest doctors. Good morning. Good morning. Kuhana atia Turiega kai Murang'a kwagire ndu kario Murang'a maundu maria mega mothe makoragwo maumite na Murang'a mambagiriria Murang'a magicoka guthie kundu kuria kungi. Ala niki giatuma uge uguo Tondu ona kihumo kia andu aria maragia ruthiomi ru ndiraria ri ithe to Murang'a mukuru-ini wa Nyagathanga niguo ungithie guthikangiriria andu aria mari athomu PhD ya mbere thini wa bururi wa Kenya yari o Murang'a. Oh, we are sorry. Ono toka muingire wa Nairobi na matauni mara mangire ukoragwo na andu a Murang'a niguo ndagitari niguo Murang'a ona tungiuka ona otetire Murang'a ni ithue twaruire wiathi ala Jomo Kenyatta riria oimire diteni nigetha ahote guthiire jiko ehereirwo giti kigumo Murang'a na wa Kiambu agithie nigetha atuike president tukiruira wiathi wa keri muheshimu wa Kenneth Matiba muheshimu wa Charles Rufia Murang'a ni kundu kwega niguo na nie unjitikirie ngeithie athikiriria othe a Kameme na njuge gitagwo Dr. Moses Murang'a manjui Dr. Moses wa ciiko na thayo. Karibu sana. Ndagitari wetu tigikoi. How are you doing? Ni ndirageria muno. Riu ni hindi ya mahada. Yes. Na tugaga urigitari wothe ri wambagiriria na kuria wega. Kuria wega ti kuria indo cia goro. Niguo. Koguo ri ni hindi turahanda na turahanda indo iria ikurigiriria mirimu iyo tuka kwaririria ta guku na tuikara tukiaragiria andu. Ni ndindagirira atiriri o Murang'a uyu ugucogothete ri yes ni werutaga indo iria cia goro muno cia kugiriria mirimu na ninguheana example ona utuika andu ni mathiaga uguo makaigua tari exaggeration direka ri tari indo ta makorobia ri na digitiga kuga uguo ri probably nirio itunda riria best in the world na ni hindi turahanda makorobia Murang'a ni hindi turahanda makadamia Murang'a ni hindi tureka maundu mothe maria mekuhariria kaunti itu gukorwo niyo na organic farming farming itari na makemiko tutikuhuhira kindu ona kahua gaitu tutigucoka kuhuhira ona miteo riu ya matunda tutigucoka kuhuhira bebe na mboco ni tugutika kuhuhira tondu wa riri ni gukoragwo na thumu muingi muno Murang'a koguo ni kuhanda turahanda organically. Karibu sana daktari nigetha twambiririe tafarira na nigetha turikiririe na maundu maria twakorwo tukiuga uhoro wigie virus ni ndono mundu ena kiria giake mask yake na tukiri na daktari uyu Moses Mwangi uria ni virologist niracoki neguthire ringi ningi Covid-19 tweciragia twina ni twahona Covid-19 pandemic tio pandemic ya mbere thini wa thi tukoretwo na pandemics na iria latest iria yari njuru muno ya 1918 100 years ago yetagwo the Spanish flu pandemic yokire 1918 bara ya mbere first world war yathira kianjia 1918 igithie 1920 na yoragire andu aingi gukira bara ya 1918 andu makirite 50 million. Oh my god. Yokire na wave ithatu. Wave ya keri niyo yari nduru muno. Okay. Na yathire nginya 1920 koguo yarastire miaka iri na nuthu uguo. So wave iria turi na ni wega andu ma understand wave niki aria mathomaga mathabu ni muwe wave icoragwo uguo ikambata igaikuruka ikambata riu ni ambatire June July August gatagati kiambiria guikuruka September igikorwo ithi October riu November ni kwambatira bata na to ni ngoretwo de uhoro wa pandemic preparedness 2008 ndari thini wa National Task Force ya kuiharia ni undu wa pandemic ya iria twetaga avian flu pandemic
no nyende kuga ati tutire surprised ati twina wave ino influenza thiini wa bururi wa Kenya mabururi ma meikweta-ini wave ito ya mbere ya influenza every year yajagia kwambata April kiumia gia gatatu kia June niguo ikoragwo iguru July oguo August gatagati igaikuruka September ningi October ikambata twina ka peak November igaikuruka December iyo ya keri ikoragwo i nini ukire ino ya mbere ko tukoragwo na wave igire cia flu every year Kenya no riu ri ino ya keri ya corona ri ni gukorwo i nene gukira ya June July niki tondu ya June July virus ino yari o Nairobi na Mabatha county nini no riu ri virus ni yathire county ciothe koguo transmission ni nene koguo ni tura expect mweri uyu oguo turona kavu igithie number 2 he kindu gitagwo pandemic fatigue pandemic fatigue ri na nicionekaga andu pandemic yoka ri matiramenye hana atia ni maretigira ona CS wa health agithoma every day andu ni mahingurire tumeme ni marathikiriria no andu mathiaga oguo makanoga na niho turi riu makaga guthikiriria riu ukona maundu maria andu magirwo ni gwika o ene maundu maria thirikari yagirwo ni gwika andu othe ni manogire na ni hindi pandemic yambatite ndirenda kumenya atiriri ndagitari enyathio tondu andu ni maroria ciuria giki kaigi Tanzania ni kimekire ka ni gukua kurakuo makaga ku report ka ni gukua mataraku ni kuri kigerekano kiheanagwo kia uria nyamu itagwo nyaga yonaga mwaki ukite igatengera na ihenya muno haria matumbi mayo mari yakinya hau ri handu ha gucaria uria ikugitira matumbi ri kana uria yo ikura kabe karekia matumbi hindi ngiri yenjaga karima igatonyia mutwe igeciria yatonyia mutwe yagakuona mwaki ri ndikuhia ihiaga na guku thutha igatuika nyama uguo noguo mabururi mamwe mareka ona to Tanzania ona America noguo marekire na riu ri ngwenda gutitirithia na njikire andu guoya tondu kwina andu ona menote ti marauga ni thirikari irenda kuhoya mbeca nga ni thirikari irenda gwika atia nga ni maheni ona gutire pande iroraga every day na reke nguhe example mweri wa 10 which was the height ya riu ni hindi turabatira kirima gia keri kiugiretwo wave ya pandemic ri kurakuire andu 250 thiini wa andu 1000 aria makuite ri kuota yao irakuire na mweri umwe Endi riu angikorwo mweri umwe niguo ukuite kuota ya andu aria othe makuite ri na ni kuhaica turahaica andu gukua ri na tutieragwo ati ni andu ni makuite 15 12 10 20 tweragwo andu eri atatu riu turerwo umuthi gwakuo ni andu iganona ona ituracoka tukongererwo ka sentence kage karauga atiriri na aria me kuria gwitagwo kwa mahututi kuria kwiragwo kuria kuru kuria ICU ri ni 80 ni 70 nigetha mugie na rough idea nigetha mumenye homeo ikuo na nigetha indo icio irerwo ihuthirwo please muhuthire uguo kurerwo andu maikare na mask karembeko gaka kukunika maniuru ona tiga ni undu ndirakeria guku ri gakwa gaturaga maniuru-ini na kanwa-ini na tiga gekirwo na ithako na gekirwo andu me serious gatigekirwo borithi ati kai mu borithi ri ndaramaka kana we mu borithi ri wira ungituika ngari yaku rikiraga insurance nigetha ndukanyitwo ni borithi ri
tamenyerera tondu no uri gutha ngari na muborithi ndagakorwo ho cira-ini ucio. Ndagitari no nyende kumenya atiriri virus ino ni icenjetie, ndiraigua ndariri iria ciarĩ cia mbere ticio ciĩna andũ arĩa mekuo thaa ici, na hihi andũ arĩa marakua nĩ arĩkũ, tondu thaa ici ndirĩ ndĩrona kũrĩa nĩ ciana irakua na kana no andũ mena underlying condition, tondu we wĩ ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkuhanĩrĩirie na cases icio. Wa mbere no tucokie ngatho tondu kuma rĩrĩa virus ino yatithũkire China nginya ũmũthĩ, of course warora genes cia virus ĩrĩa ĩracirculate ũmũthĩ nĩ rathiĩ ĩcenjetie, no ndĩrĩ ĩracenjia significantly, ndĩrĩ ĩracenjia ũndũ tũngiuga twĩna strain njerũ. Strain no ĩrĩa na symptoms no iria. Okay. Ũhoro wa kuhaya, dry cough, ũhoro wa fever kana gukorwo wĩ na ũrugarĩ, na wathiĩ ũguo rĩ ũkambĩrĩria kũremwo nĩ kũhuhia. Ũndũ ũrĩa kũrĩ na nĩ important tũririkanie andũ, tondũ niĩ kiumia gĩkĩ kĩrathirire ndiagĩte gũthika andũ erĩ arata akwa. Oh God. Nĩ ũndũ wa COVID. Na andũ nĩ mara ona twaria rĩ, tarĩu symptoms icio mũndũ aigua symptoms icio nĩ atiga gũikara, nĩ ateng'era, tondũ virus iyo by the time ũrona symptoms rĩ ĩthire na thĩinĩ somehow nĩ rahota kwĩhitha immune system. Symptom igũka rĩ nĩ kũrĩangĩte. No andũ arĩa vulnerable kana andũ arĩa vulnerable mũno rĩ maticenjetie. Andũ arĩa vulnerable mũno nĩ andũ akũrũ, na rĩu tũkĩaria ũhoro wa andũ akũrũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ wega tuge nĩ andũ makĩrĩtie mĩaka 50 na kũu. Na kwanja mũndũ agĩkorwo ena makĩria ya mĩaka 50 nena mĩrimũ ĩngĩ, ena underlying medical condition, ena cancer, ena diabetes, ena blood pressure, mĩrimũ ĩyo underlying nĩ more vulnerable. No mũrimũ nĩ ũrahutia andũ othe. So far ciana of course nĩ asymptomatic largely, o ũrĩa mũndũ mũkũrũ na ũrĩa mũndũ ena underlying condition no guo vulnerability, na nĩ ũndũ simple wa understand, tondũ mwĩrĩ waku immunity yaku rĩ tondũ nĩwe ĩkũrigagĩrĩria kũrwara rĩ, ũngĩkorwo already immune system yaku nĩ ĩrarũa na mũrimũ ũngĩ rĩ, na rĩu ningĩ nĩ wongererwo ũngĩ rĩ, nĩ ta bũrũri wa Kenya twĩ bara na Somali for example, harafu twatakwo nĩ Ethiopia na twatakwo nĩ Uganda. No waigua mwĩrĩ ũgĩagĩria gwĩciria tũgũtwara thigari irĩkũ kũ, tũgũtwara kũ. Rĩu by the time mwĩrĩ ũramobilize thigari rĩ, tũkagĩa na kĩndũ tũreta in science cytokine storm, immunity system tukahana nĩ twa react na andũ aitũ magathiĩ na ihenya mũno. So symptoms ticenjetie, virus nĩ cenjetie, kwĩna genes icenjetie no ndĩcenjetie significantly. No gũkĩrĩ na symptoms nyingaingĩ to icio ndauga. The new normal ndagĩtarĩ nĩ tũracokire harĩa, in fact ona ndĩrona rĩu andũ mambĩtie kuga atĩ rĩu Christmas Uhuru nĩ augire anga tũtikarũgia mwaka mũthenya ũcio ndũkamenya nĩ aingĩ kana nĩ thigari kana nĩ andũ. No nĩ ũndũ andũ nĩ makoretwo ku adapt ũndũ mwerũ, andũ nĩ maremagwo mũno, tondũ rĩu nĩ kuga atĩ nĩ twacoka harĩa twarĩ, maũndũ ti mahingũrĩre, kwĩna kũndũ kũrahingĩrwo irabu nĩ iranyihanyihĩirio kĩrĩa nĩwona andũ ngirigire nĩ maranyitirwo. Ku adapt the new normal to take how long, na andũ mekwĩharĩrĩria atĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio? Ũhoro wa new normal rĩ nĩ already twĩnaguo. Ũhoro wa new normal rĩ na mũmenyage kaũndũ kamwe, mũrimũ ũyũ ti wa Uhuru, ũguo tũiga mũrimũ ũyũ ti wa thigari rĩ, ti wa ũteti, ti wa ũtongoria, ti wa thirikari. Yes. Mũrimũ ũyũ nĩ witũ. Yes. Na tũrerwo atĩrĩ maita maingĩ na niĩ nĩ ndĩranĩrĩra ona ndaugĩte atĩrĩ nĩ ndetĩtwo press conference na ndaugĩte kũhingwo cingimano. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa kwahaicĩte mũno mweri ũcio wa October, na tũtiũĩ mweri ũyũ tondũ gũtirĩ kũroywo data, tũtiũĩ kana mweri ũyũ ona ũroneka ta gũkorwo wĩ mũrũru gũcinda mweri wa 10.
koguo ri new normal eno ri ni yaku we andu mekaga uguo ri wona athie kirabu ri give you an example ya kirabu kiambiriria ri gacuba ka mbere na ga keri ri ni wimenyagirira uikinya cuba ya gatatu ya kana ri utuikaga kubaf ona nyamu iria brokoli cio gate mukambĩria gũkundania mukambĩria kũmumunya na kũu mairĩtu tondũ gwatukari tũnyau tuothe tũkoragwo twĩ twangire rĩu mũndũ rĩu nĩkĩo ona rĩrĩa ũiguaga aya nĩguo nĩ ũhoro wa mahota kuona mũndũ agĩthiĩ ba arenderio nĩ mũtumia o mũikangu matukũ no gwakinya thaa 5 cia ũtukũ akambĩrĩria kũmwĩta ndari koguo agethiha rĩu niu no mweno nĩ ndakaragia ona rĩrĩa mũiguaga atĩrĩrĩ igĩtarwo rĩmwe nĩ itaragwo kaigua atĩrĩrĩ na haha ũguo haringamu na hau ũguo gũthiĩ gĩcigĩrĩra kĩu kĩrigainie na Kawangware ũkaigua ta haragĩa na andũ aingĩ na hau ũguo Ridgeways nĩkĩ nĩ tondũ irabu cia hau kwanja ithiagwo nĩ itonga na ciana ciacio na andũ acio matiũĩ new normal na matirespectaga ũhoro ũcio wa covid tũrageria kuga atĩrĩ new normal nĩ gũikara ũguo tũtegũkuhanĩrĩria nĩ tũkwaga kũmonjana nĩ gũikara tugĩkũagĩra mũndũ na ndagwĩkũĩra ndukarakare ndukone tarĩ niĩ nguaga covid tarĩu ithuĩ athuri ona twĩna ndagĩtarĩ haha nĩ tũgũthiĩ tũkoneka tarĩrĩ nĩ gwoka mũthuri koguo no ũkorwo corona nĩ yoka aca new normal nĩ rĩrĩ we nĩwe tũraikĩrio mũrimũ ũcio tũkerwo mwĩmenyererei unfortunately new normal eno gwĩ kũndũ ĩrathiĩ ĩgatomithia gũgathũka tondũ rĩu nayo new normal nĩ ratũma rĩngĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩriganĩre pneumonia nĩ yariganĩire cancer nĩ ciariganĩire indo ta rũharo rwa ciana nĩ rwariganĩire wathiĩ thibitarĩ andũ mareciria na mĩkingo matarakĩgĩra ndawa mathitũrwo merwo mũndũ wĩna mũkingo na blood pressure na diabetes no agĩe raithi agacoka ageciria ũhoro wa thibitarĩ nĩkuo covid rĩu akarega kũgĩra ndawa rĩu mĩrimũ ĩyo nayo nĩ hĩndĩ ĩrongerereka nĩ hĩndĩ kabu ciayo nacio ireka atĩa irahaica nĩguo karatathi na nĩguo tũgũkorwo tũgĩtukania nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa covid-19 nĩgetha tũkorwo tũkĩona karatathi ga ngathĩti ĩno ya the people daily karatathi ga 14 nĩ karonania ũrĩa corona kana covid-19 ĩkoretwo ĩkĩrehe kana ĩkĩherithia arwaru a cancer na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ no tũkĩrĩkĩrĩrie ũhoro wa covid ndagĩtarĩ nĩgetha tuingĩrie ũhoro wa arwaru acio tondũ nĩ njũĩ no marathiĩ na mbere na gũkua a cancer kwanza tondũ matirĩ na andũ wa kũmatangĩkĩra tũgakinya ha ũhoro ũyũ wa covid-19 tondũ nĩ ũgĩthomeirie ũhoro wa viruses tũgũkinya ha kana take how long nĩgetha ningĩ icoke thĩ rĩu tũiga pandemic ciũkaga na waves na rĩu twĩ wave ya kerĩ na njĩra ya kũrigĩrĩria tũmenye new normal ĩyo my senior colleague Dr. Kife arauga ni important tumenye pandemic ti ũndũ wa ihenya rĩa kamuti ni marathon tutingĩmenya ĩgũthiĩ nginya rĩ koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa tũkũbalance mũtũrĩre lives and livelihoods tondũ life no nginya gĩthiĩ na mbere na rĩu andũ kwĩna tools iria twĩnacio ũmũthĩ cia kũrũa na covid tools icio nĩ mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ kũrĩ ũrĩa individual yagĩrĩirwo nĩ gwĩka mũndũ angĩmenyeka ena covid angĩsuspectwo agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo testing wona testwo acoke isolation o ũrĩa tũthiĩte rĩu nĩ tũra-isolate andũ mĩciĩ na nĩ kũrĩ na isolation centers tũcoke twĩke kĩndũ gĩtagwo contact tracing to trace andũ arĩa makoretwo na mũndũ ũyũ mekuo quarantine na matestwo ĩyo nĩ responsibility ya thirikari kĩũria nĩ gĩkĩ thirikari nĩ ĩreka ũguo
no ngwire for sure ni gwekagwo uguo tene, national government ni ekaga uguo tene, ona ni tuonaga ambulance igithio na kori tutiracienda muno, no system yo ni yagirwo ni gukorwo kuo, no ndironeke igikwo. County government nyingi itireka. Koguo na mundu ona kuri andu turathika mena covid niguo, na andu arama makuhiriirie matitestetwo mari na covid matitestetwo tutirenda kuga menayo tondu utari uratestwo ndungiuga winayo. Halafu nake individual ni maundu macio ma kuga atiriri kuyoga moko, andu ni mareyoga moko mathie na mbere na maina thabuni. Undu uri ungi gwikira barakoa kana gwikira karembeko na kahumbire maniuru na kanua, andu aingi marekira haha. Undu ucio ungi ni undu turemetwo ni gwika na ni difficult, ni gwenda gusubmit haha ndagitari, undu witagwo social and physical distancing. Ni ndirenda kwaria uhoro wa maundu mere, social and physical. Physical ino ya 1.5 meter iyo ni turemetwo, na in fact research ile roimire recently iroiga atiriri ona no transmit 6 meters tondu ni airborne. Tariu ndirari oguo ri ingikodi na covid ni ndirathura ki mata na kwanja ndirona andu mundu ena barakoa no riria araria riu niguo aruta. Uguo ni kuga andu matimaramenya onda gwikira karembeko uria mundu angiaria. Social tutige kugeithania na moko, ni tutige kuhimbaniria, na no ndirona andu magika uguo. Iyo ni responsibility ndiki hau na kuga atiriri to hari individual responsibility na responsibility ya thirikari. Thirikari ndirwaraga, thirikari ndikuaga, community ndirwaraga, community ndikuaga, mundu no rwaraga. Tondu andu maroiga ateti maretwo micemanio ki urathie niki we. Yes. Na we ikoria wagirirwo iguthie nginya ri tutiui niguo igathira atia. Wa mbere uhoro wa murimu ni maundu matatu. Wa mbere ni diagnosis, indo cia gwika diagnosis, na icio cia gwikia maniuru na cia gwikia kanua ni ikoretwo kuo, no eventually nigetha tuhote kunyita andu aingi muno ri ni turabatara kindu gitagwo rapid test ya serology ya kurutaga thakame within 15 minutes, na ni cira develop nigetha tuhote gutest andu. Ona kuri andu mangienda guthie gutestwo no ndingikwira ni kumangithi gutingihotekeka. Riu ya keriri diagnostic, ya keriri ni therapeutics, guthondeka dawa. Ni tukoretwo na trials ya gwetha dawa, already kwina dawa ta igiri irateithia. He dawa itagwo dexamethasone. Mundu angikorwo ICU nena oxygen, aheo dexamethasone 30 to 40% ni egukuaga yarahonokio. Niguo Iwe ngitagwo monoclonal antibodies. Niguo irutagwo mundu wa urwarite covid, thakame wega ikarutwo, igakerwo antibodies igoka, ona nicio Trump athondekirwo nacio monoclonal antibodies. Icio ni irateithia so far tho icio no cio igiri, no trials no irathi na mbere cia gwetha dawa. Icio cieri ti cia kuheanwo na guku para, ni cia mundu wi hare ICU, koguo no turetha dawa ya guthondeka. Number 3 ni kindu gitagwo vaccines. Vaccines cia kurigiriria. Already twina vaccines ta 32 cie final stage. Niguo In the next maybe mweri umwe kana mieri iri gatagati ka 2021 ni gukona vaccines. No riri twina andu 7 billion thini wa thi. Ta imagine ona ko ni tukuona vaccine ri igathiururuka mabururi mothe ri ni guguikara muno. Koguo kauga o haria wauga o uria kugite ati thirikari ndirwaraga, community ndirwaraga, kanitha ndurwaraga, ni mundu urwaraga. Koguo mundu emenyerere. No gwati uria we munene ni atiriri thirikari ihotete guthima andu 700,000 ma kindu thini wa bururi wa Kenya twi milioni 50 na makiria. Koguo ni kuonania ugwati uria wiku ati acio no thirikari marahota guthima. Koguo kuri na andu aingi muno kwahotekana arwaru no thirikari ndiui. Koguo niwe mundu kiumbe ukorwo kigitira we wi wiki tondu
thirikari ndĩgũkua nĩwe ũgũkua no tige gũkorwo ũkĩrora andũ arĩa mahonete atĩ nĩ andũ aigana urore andũ 1,000 na magana nĩ marwarĩte na gũtirĩ mũndũ wendete gũkua o acio koguo rĩ nĩ responsibility yaku kwĩgitĩra ndagĩtarĩ Nyathio ndĩrenda ũtwĩre ngathĩti ĩno ĩrauga atĩa he na ngathĩti na ngathĩti ĩno ĩtagwo People Daily na ĩkoragwo na maũndũ very serious na ndiũka andũ aingĩ nĩ mathomaga ngathĩti ĩno ta mĩkaga sure o mũthenya rĩ nĩ werorera ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ gũthondeka mĩrimũ ĩno ĩngĩ rĩ nĩ gwĩkĩrĩtwo kĩruru nĩ Covid ũgathiĩ ũgakorera rĩrĩ na nĩ tũkugĩte ũguo na noguo kũhana na mabũrũri macio mangĩ ona kũrĩa rĩu kũrĩa kũrarĩ na ithurano iyo na iyo rĩu rĩngĩ rĩ na andũ nĩ marakenire mũno thirikari yo yacenjia tondũ acio mararĩho marahanaga tarĩ gũthaka marathaka na mũrimũ ũyũ na nĩ mũrimũ mũru nĩ ũkũigua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ woragire andũ milioni makĩria ma 55 55 million people na rĩu tũtiĩ tũrakinya 20 million arĩa makuĩte koguo rĩ andũ meharĩrie twĩ njĩra na inyuĩ thirikari kenjorote thirikari o ĩyo tũracokereria na tũkauga nĩ raruta wĩra mwega na nĩ rauga wega we ũreka atĩa ta mũthirikari kũ make sure indo icio irerwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ indo cia gũthima rĩ indo ndawa cia kũnyua rĩ irio ona prevention na nutrition nĩ harĩa nyambĩrĩirie rĩ nĩ mũrathomithia andũ nutrition aspect rĩ nĩ roywo irio iria ingĩgitĩra kana cinenehie ũndũ ũcio ũgwĩtwo infection rĩ immunity against infection rĩ andũ nĩ maraheo thibitarĩ cina irio icio cina supplements icio nĩ very important na thirikari rĩ nĩ marekire wega nĩ kuga mĩcemanio ĩrũgame tondũ kũronekaga atĩrĩrĩ Wangeci kũronekaga ta watho ũyũ ũra apply wo manuthu ta andũ arĩa senior a thirikari metĩkĩrĩtio gũikara matarĩ na barakoa na magetĩkĩrio macemanie na andũ rĩu nĩguo rĩu consequence kana umithio kana nyumĩrĩra ya ũguo rĩ nĩ weno corona disrupts treatment of cancer. Fresh survey reveals turauga atiriri survey no njeru ri ya guthima mĩrimũ ri irauga andu matindireire corona mariganirwo kwi mukingo mariganirwo gwi cancer ya cervix mariganirwo gwi cancer ya thuri ya prostate mariganirwo pneumonia bado na muririkanaga ati ona covid ni pneumonia ni type ya pneumonia na neo yuraga twana turia tuingi muno riu ri ngatheti ino rauga atiriri niri kuri kinya hindi mirimu ino engi iririkanio andu megekwo marigitari megekwo andu nao megeke uri unyuaga ndawa cia TB ri agire tondu riu ni maraconoka kana magetigira uri unyuaga ndawa cia mukingo ri agire mutigatigithie kugira ndawa na inyu andu aria maguraga ndawa iria itagwo KEMSA supply chain management na ne agire na kaundu gatari kega ka story ta kwari na corruption na utie twerwo gwathire atia turauga atiriri ndawa icio nĩ itwarwo ndawa cia mĩrimũ ĩno ĩngĩ nĩ itwarwo na inyuĩ ndirorota ndirauga atiriri inyuĩ mwĩna mĩrimũ ĩno ĩngĩ rĩ tigai kureka kĩruru gĩa corona kĩhumbĩre mĩrimũ ĩno ĩngĩ rĩu rĩ ngĩthiĩ kũrĩkia nĩ kuga atiriri harĩ ndawa ingĩ na ĩtũroria thirikari onacio icitue available we macindano mangĩ ta rĩu harĩ imwe ĩtagwo Remdesivir rĩ na ndiraiguire nĩ raturwo he kĩmũndũ kĩho kĩrũrũ mũno gĩtagwo Bill Gates kĩaragia mũno ndimenyaga kana nĩ wa computer kana nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ mũteti ndũngĩmenya Bill Gates no na nĩ araugire atirĩrĩ atĩ nĩ gũture millions and millions of vials kana tũcuba twa ndawa ĩyo ya Remdesivir thirikari nĩ mũgũtũgũrĩra na mũige kũu tondũ ũyũ nĩ ũyũ atĩ nĩ gũthaga ka virus gaka Remdesivir nĩ njĩtĩkĩrĩku na harĩ o ingĩ controversial ĩrĩa ĩnyitanagio na chloroquine ndawa icio rĩ nĩ itu available
na wahari tutikariganirwo ni mirimu iri engi niguo ngathiti ino iroigana ni wega muno tungiuka he ndagitari no nyende kumenya atiriri na ni wahutia wega na ni thengio ndu wa kuhutia rugano ru tondu mundu akiroraga kuri ari magani ugukoretwo wamenya andu no marahatiririka ndagitari andu tutana kinya covid twaturaga harambe cia cancer andu marathie India mundu urathondekwo mundu wina harambe angani arekirwo ni undu wa cancer andu acio mathire kuna thaici state yao ihana atia riu tukiaria uhoro wa health ri ni wega turore kindu gitagwo health care system. Health care system ni system na system iyo ri ikoretwo ifocusite na kurigiriria na kudeal na pandemic tondu pandemic niguo ndu mweru na ni ukuririkana ona kuri andu aitu mari India na ni maikarire ku na mathina muno ona thirikari ni ya intervene ni getha macoke tondu we covid yokari boda ciothe ni ciahingirwo na ni important ni lesson nene muno twirute ati bururi wa Kenya tuthondeke health care system itu tutigabataraga gutwara andu na nja andu acio mari o micii andu aria mena cancer utiguthire thirite andu mari o mucii andu mena cukari mari o mucii andu mena merimu ya kidney mari o mucii no ni important tuge thiini wa mathibitari maitu ri marigitari matitigite kuruta wira no system ni ciatuikire interrupted ni maundu na nie no nyende kwira mundu wina murimu ungi ni important clinic iri uthie na mbere na tondu ni twamenyire uria tungirigiriria covid maundu maria turera na ko no twikeri undu uria very serious ni ati cases ciaingiha muno tariu cia covid ri twina mariri maigana ma ICU thiini wa bururi wa Kenya andu ma covid maiyura mariri macio ma ICU ri nake mundu ukugiaga stroke ri oka ri gutire no riri koguo ni tura lose andu matari na covid matangiakua tondu health care system itu ni overwhelmed na maundu ma covid koguo na nikio of course to emphasize to deal na covid no alongside na niguo nduroria ni balance ya life and livelihoods alongside tutikariganirwo ni mirimu wengi ciana ithie na mbere kuheo njanjo niguo ndakuhutia hanini ndagitari tondu ni ngoretwo research ni muno na we no uyu uguo ri muno WHO ni yathondekire kindu twitaga solidarity trials ikirehe scientists yothe institution ciothe riu gutiri horo wa competition no kuona nigetha to deal na murimu na trial solidarity trials iri rekirwo hydroxychloroquine yonekire ndiri na effect ya ku deal na covid remdesivir antiviral ni yonekire ndiri na effect ya ku deal na covid in fact America Trump administration magurite dawa ciothe cia kambuni yetagwo Gilead ire thondekaga system yothe makagura vials icio for the whole year but that has come to nothing tondu trials ni ironanirie those two drugs in fact so far no dawa igiri riu turoiga ingihota kuruta wira dexamethasone na dawa iwenge ya monoclonal antibodies no kurage thungi so turauga atia turauga atiriri health care system itu ri tutikariganirwo ni mirimu wengi andu mategukuaga ni cukari makaoverwhelm kidney failure ni marakua tariu muthenya ungi hari ndirokiririo tuku thaa kenda cio tuku mundu umwe athiete kuria Thika nionekana covid ni arare muri kuhuhia thibitari ndiri kurethwo ICU Kenyatta ni kuyuru thibitari iria private guku ri ni jiuru koguo na wina medical insurance wa ngeciri wahota gwiciria we okay no uthie agaka ni kuyuru no wanyita ni twakihotire kuona gitanda kuria Kenyatta University teaching and referral na no mathaa maria hihi twateire mathaa ta matandatu uguo ri
mundu ucio thutha wa mathaa mangi ni agithie koguo kurona ni ugwati oh god kurona ni ugwati uria uriho ndagitari akiuga horo wa macio tondu aikorwo we ni ndagitari na ni mathindikiri ogwo wothe witikie ndagitari no akorwo kimenyana na ndagitari wa thibitari ungi no thibitari ucio kaga gitanda koguo no ukorwo we na insurance no ukorwo ugikeiga maisha maku hatikaini tondu ni weigeire insurance no waya gukua tondu gutire na gitanda koguo ni kwimenyerera tugicokereria ni twerwo andu mathie thibitari na andu makorwo magietha urigiti ayange a mirimu iyo ingi na tugicokereria tukorwo tukirora atiriri ndagika 15 turore mithemba ya mirimu ya cancer na nigetha tumenye tukwigiririria na njira iriku tutigekore hau ndugathie haraya ni turacokereria twina ndagitari Mwangi na ndagitari Enyathio kuma kaunti ya Murang'a ndugathie haraya ni turacokereria Excuse me, neithua cio kuo o ringi chibi guku thoko ya how low jetagwo gisingizia aka mutu nduthi ambao mundu wa nduthi ambao nituthiete na mbere gukwenderia nduthi ya TVS na shiringi 20 peke yake muvira we mwana waku no uri ndathi kana ikorobia kana uchanuke uigire M-Pesa hare happy bill 777892 account wekere bidi yaku ya bill na mwanya ha amount ikira kivao ino nduthi ikoro yaku kiuria nigiki how low can you go ugithie thi tinya ha bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciethe pio cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777892 account number wekire bid yaku arafu KTV dukeyohe na jamu nayu tumashiringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Guku niguo muciĩ wa Kigoco Kiroto we na kĩo nĩ ta mũtumia ena nda nakĩo Kigoco nĩcio irio cia Ngai Kiroto gĩthina yatũmire Jesũ nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra Kigoco live band ĩtongoretio nĩ Martin wa Jane bũrũri kũrũgama o muthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 kiumia thaa 7 cia muthenya nginyagia thaa 9 Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ tugicokereria twina ndagitari Enyathio na ndagitari Mwangi magioka gutwira uhoro kana magitupaintira mbica uri ihana guku o riri andu marathie na mbere na guku kiririkana kuri na andu 1,111 andu makuite mioyo ya andu ikora na uguo ni kuga ati ni turokire ikerekaria keriria murimu wa Covid-19 gathi no kwambatera bata ndironeka tera ikuruka na waririkana wahota warora thirikari kihoti kana uhoti uria wina thirikari wa guthima ni munini muno kiringithania na namba iria twina andu makiria ma million icio ciothe no mahotete so far kuma riria murimu wambiriirie mahotete guthima andu 700 only koguo uhotekekanu wa andu gukorwo mayengi magithie na mbere na gutambia ni muingi na koguo gathi ya hota gukorwo igithie na mbere na kwambata no thirikari itu ri ireka atia twina uhoti ndagitari kwina uhoti ni ha mundu tari urauga we mwathiururukirie murwaru na we ndagitari munene muno koguo we no kuhura thimu na ni mwagite ndagitari tukinyite ha tugwika atia thirikari yageire gu concentrate naku how ni very important na ni critical na ni committee iria ithuritwo ni thirikari na treasury ni ndenda kuga atiriri
tare uguo ndagitari aratwira horo wa monoclonal antibodies ri na guthondekana na dawa icio cikuo kejoke na haria kiambiriria ya thirikari ino pillars iria inya cia thirikari ino nemwe yacio iria key ni health na ni gwatuikite atiriri, by the way, by coincidence not by design, ni gwatuikite atiriri kundu kuria kwina mirimu iyo non communicable itagwatanagio muno ri ni Mount Kenya na ugathurwo riri Nyeri igatuika ni one of the counties iria igwikwo survey na iria igwikwo trials cia universal health coverage. Andu a Nyeri ni magirwo ni gutwira atiri marigitari ma Nyeri ma governor na ma MCA na ma MP a Nyeri ni guturaga universal health coverage iria yaugite turi thondeka mirimu ino riu turagweta free of charge. Tutigithie na mbere na no nginya tugwete o uria kuri hana kuhane tondu ni wega kwari horo wa ma. Tutigithie na mbere guthondekaga party riu ndigenda uthondeke party na unjite ya birthday ya mwana waku kana twina gisherehe gya Christmas kiwe kugwetaga kana kia New Year kana o kiria gisherehe kiria kingi hindi o tureka oguo ri andu na guku njari ni gukua marakua ureka sherehe na mwana waku ri aracaririo thibitari riu undu ucio ni ukwenda balance ni tukwenda kumenya atiriri kava ona kava kwambe kurugamio miradi iri ingi mbeca ciothe muturire ucio wa mbeca ri wambe wonererio mathibitari nigetha riri marigitari mekuo no ndumwe njui wa andu a Kenya ni ati niega to the hilt niega kinya na kuria thiini ati kungia na ka accident kanini momokaga ho koguo ri marigitari ni ready na ni willing na tukoragwo nao no gutire kindu kiuru ta riria ungithie kuruta wira wirwo ni mundu jimbira haha na ndana kuna icembe kana theci riu koguo ri thirikari please back to you treasury, back to you committee ya COVID, back to you policy developers and policy makers na inyu mugayaga mbeca riu twatinda tukiigua atiriri o muthenya ona ira ni kureragwo ati ona mbeca iria iraturaga ciaragiririo guku cia makaunti ri bilioni anga 30 itie ciathie angikorwo mbeca ta icio ciho ci treasury nicio ikugurira andu monoclonal antibodies nicio igutwara andu nicio igutuma itanda icio ci mathibitari ci andu a diabetes na cancer na mirimu iri ingi na mbeca icio itira move no nginya akorwo hena kiundu gitari kiega tugipainti bica ndagitari tondu we wi county ya Murang'a na county iria ingi tondu ndaigua wagweta muokire Kenyatta na kuria kungi thibitari cia counties angikorwo Murang'a ni hakuhiriirie Nairobi turaria ati angikorwo twina milioni ma kilomita kuma counties iria ingi andu na no mararwara ni bica hana atia counties ini kwanyutanya tata Murang'a kwina handu mundu wa covid angitengerio na atangikirwo tungeria horo wa mari no horo wa ma niguo ngihota gutukura kombo-ini ri ni important tuge president na committee ya national ne atindikire muno o county iharirie na county ikiuga ni cihariirie ikiuga cie na mariri 300 ikiuga cie na ICU na maundu ta macio no uhoro wa mari ni ati county nyingi itihariirie na mbeca ikineanwo it is important tuarie o hau uhoro wa healthcare system ni system tondu ndagitari angikorwo haria ICU ni egwetereire guthondeka mundu ri mundu ucio agakinya hau ri hena system we ri ti nyamu ya gukira tu rucini laboratory cia test covid ri cieko gutakire Murang'a gutakire Nyandarua gutakire Nyeri laboratory iria nyingi cie guku Nairobi Mambatha ni kuri Kilifi ndu wa Kemri capacity ya gukuria laboratory nigetha county ikorwo na diagnostic capability ri
Gwenda gwitikania na my senior colleague Dr. Kibe atiriri ati besa ni ciagirirwo ni gutwarwo health care system na ni ngugite uhoro wa kindu twitaga pandemic fatigue kunoga kunoga kugutio kiirio muingi wokiire thirikari ni kuririkana ni kuri kamiti ya thondekirwo ya kumobilize besa nigetha tuhothe besa nigetha ciuke thiini wa guteithia covid na komiti iyo itongoragio ni andu private itongoragio ni MD wa East African Breweries na andu tacio na andu nimeritwo marehe ona ni mwarehaga advert ni ciatigire guka na ni hindi actually November ndagitari ni ngwenda gukure gukorwo inene gukira October already kiumia kia mbere kia November ki almost double kiumia kia mbere kia October no gutire na system ya kugania besa tondu riria kwanireirwo uhoro wa corruption thiini wa KEMSA ona donors ona ni manogire ni magire fatigue ni kwagireirwo uhoro ucio wa KEMSA urikio tumenye gwathire atia thirikari yeka atia nigetha institution iyo ya tondu ndiagirirwo ni kuragwo tutiagirirwo ni gute kana na mai mako tondu KEMSA ni very strategic gukiritwo guo uhoro ucio wakiririo guo riu mundu ukwenda kuheana mbeca na to mundu individual ginya ni donors internationally ni monire atiriri mbeca citu itigwathie ku so system cia thirikari na system cia ku ensure ati kwina confidence na uhuthiri wa mbeca tondu right now ti wega marigitari thiini wa county citu 47 gukorwo kuri ona shortage ya PPEs tondu kwinayo na nie ndi ndagitari ri ndi haria thibitari ri ona nie ndigwitikira guthie kuikia karari ko ngimenyaga PPEs ikomete haha KEMSA na kuria kwina thina thirikari ni yagirwo ni kurekereria no horo uri rangenia ni ati jikarite thi kana ndiratereta na one of the greatest doctors na uhororia wa kiuria kiria kiroka hakiri-ini ciakwa riria muraria ri health system ni ciatwikire devolved na maundu mothe mbeca igitwarwo kuria thirikari cia matura ndigwiciria riria ndonete andu marigitari makigomanite ne muno ni hindi ndironire ati kuragomwo county iria ni iragomwo Kiambu ni kuragomwo ni marigitari mbeca icio ni cingeiikurukirio kana kuringana na inyue health care yarigire kutigwo na thirikari nene hau riu tukinyete ri ingeciria guikare oro uguo miaka iyo etigarite ya thirikari ino tondu riria nyumba irahea ri tiguo tungiambiriria gucenjia maundu tugage bedroom riagirwo ni gukorwo mwena uyu anga riko riaku aca na mwaki-ini ni kuhera hea koguo ri na nikio gitumi kimwe kinene muno kiratumire Donald Trump agwe githurano-ini ni kiriku Covid iramugwithirie kundu kunene muno tondu kumitwara haria mbere kumitua ati ni kiugo pandemic ni kindu kiroraga andu na gitiroraga kumwe kiroraga thi yothe na kwina riri lessons learned kwina maundu tuthomete ta riu China na nikuo waumire ri wagithirire maninire atia okay ciuria icio ri na commitment na undu uyu ri tutue riri emergency utwike ni undu uhiana ota accident ne yathi thirikari ri etige thirikari turacokerera kiugo thirikari turaria uhoro wa thirikari ni twagweta ni treasury na ni twagweta tariu angikorwo titheru nama tutiui tondu umwe waguo kiri uteti titheru nama mbeca cikuo treasury na ni iraturite ta mieri 3 ciciragirwo ni senate icoke ciro riu ni twaiguithaniria icoke cikare mweri ungi umwe kaici ndito atia kairatwaro na hurubaro rugire na gakari karia gaku umatwarire ati riu tugwika ati uhoro wa urigiti health care system ri health ni atwikire devolved na kwina gains nyingi muno tungiuga ni undu wa devolution ya health tondu tariu na kuria northern Kenya ri kuria Mandera ri
kuria Isiolo ri watora gutegwikwo nginya cesarean section koguo devolving healthcare system ti undu moru no riri na ni important to menya ithuĩ twĩ healthcare workers rĩrĩa twandĩkaga katiba rĩ Bomas draft nĩ yathondekete kĩndũ twĩtaga Health Service Commission nigetha healthcare personnel rĩ magatigaga gũtuĩka wona magĩa na mathĩna tarĩ kwagĩa na mathĩna thiĩ mũgacire na governor wanyu thiĩ mũgacire na governor wanyu thiĩ mũgacire na governor yanyu na health is a right na mũndũ Mũrang'a rĩ athiĩ thika level 5 we mũrwaru rĩ ndangĩrwo wewe wa Mũrang'a no nginya athondekwo kwoguo uhoro wa Health Service Commission na ndĩrona thĩinĩ wa BBI nĩ ĩkĩrĩtwo no twendage ĩkorwo ĩkatiba-inĩ no ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ĩthondekerwo statute watho wa parliament na no ũkĩripirwo any time. My view nĩ atĩ healthcare personnel magĩrĩirwo nĩ ku-administrwo through Health Service Commission nigetha kwagĩa na mathĩna rĩ magacirĩrĩrwo na magacikarizovwo Kenya yothe niguo ũndũ ũrĩa ũngĩ nigetha to strengthen healthcare system ndagĩtarĩ atuĩkaga ndagĩtarĩ akambĩrĩria medical officer arorete nĩ agatuĩka consultant mũico wa ũhoro na nigetha ũthiĩ hau nĩ karũgendo keho gũtirĩ county ĩngĩhota gũthomithia ndagĩtarĩ watuĩka medical officer agatuĩka consultant na nikio Health Service Commission ĩgũteithĩria tondũ no twĩkĩre budget kũu ya gũtũma ndagĩtarĩ ũcio agatuĩka consultant nigetha mĩrimũ ĩno tondũ no kũingĩhera ingĩharĩ system itũ ĩkorwo nditũ so tũtingĩaria ũhoro wa nationalize kana gũcokia healthcare system no nĩ kũrĩ mathibitarĩ for example mathibitarĩ maya referral o kuria mari mangĩkorwo me under a national health system ni undu wa standardize care kuri na conversation tungika na ndĩreciria hihi mawatho ma BBI magĩthondekwo ri healthcare people ni tugu contribute nigetha to ensure ati aruti aitũ a wĩra ni matuĩka taken care of tondu ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ wa ngeci ona ũngĩkorwo na macini njega atĩa tarĩ gũkũ kwanyu kwĩna macini njega mũno ona ũngĩkorwo na macini njega atĩa itingĩgũteithia tarĩ kũrĩ macini ciatwarirwo thibitarĩ citũ imwe ciĩna dust kũu andũ ũndũ ũrĩa very important nĩ andũ aruti a wĩra aruti a wĩra na mũruti wa wĩra no arute nĩ tũronaga Europe magĩthondeka theater thĩinĩ wa kĩndũ ta KICC nigetha marore andũ ao healthcare personnel matiroretwo wega matitrainĩtwo wega matiraheo PPEs na kwoguo control ya mĩrimũ nĩ challenge. Kiugo kĩa mũico ndagĩtarĩ kiugo kĩa mũico nĩ kuga ũteti ũcio na ithako rĩu atĩ corona gũtirĩ ĩkuo ki nĩ nyingĩ na ndũgetĩkĩre gũtuĩka niwe next in the statistics. Namba igĩrĩ nĩ tũkwenda gũikara tũkĩririkanagia andũ arĩa mena mũrimũ matige gwĩtigĩra gũthiĩ thibitarĩ kwĩna systems kwĩna njĩra cia kwĩgitĩra nĩ tũkwenda kwĩra once again for the umpteenth time rita rĩa magana na magana rĩ twĩre thirikari tũmai indo icio cia KEMSA tũmai mbeca to the counties. Kiugo kĩa mũico nĩ wega mũno wa ngeci nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ no nyendaga gũikara ngĩaragĩria andũ a Mũrang'a ngĩmaririkanagia tũtigetĩkĩre gũcoka na thutha tũthiĩ na mbere na niĩ ndĩ Dr. Moses wa ciĩko na thayũ no ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũĩ karĩko karĩa tũkoretwo nako na inyuĩ kuma 2013 rĩ atĩ 2022 ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Mũrang'a mbele iko sawa na Dr. Moses kabisa. Ndona kuri na kariko kau nduri wanjira nie ni hindi ndakaigua na no ndona ni murikanire to ndona andu marandandika hai marakiuria tiriri ati ndagitari torie ndagitari Moses angigituika governor wa Mũrang'a ri
angika atia ku manage covid na maundu mogima wa mwiri nduri wanjira ati maundu no ni tukwariria anyway ndakimenya ndamenya kego mwe murathime marigitari ni undu wa gwitikira guka gutuhe ugi ucio mwaheirwo ni Ngai na andu ni makenete ndagitari arwaru aku ni mahonete kuna mundu itagwo ithe wa Saira na mamu witu nyina Shiku mesawa maugaga Ngai akurathime na ria magakuona ni magakunengera njogo nene muno no watuma you are whetting my appetite no watuma jeterere na niko huthira ndawa iria ciagiriire niguo na marigitari na inyuire besha kado niguo uthondekana niko kwagirirwo gukorwo kwi mbere mureke mundu ahone athie wira niguo ucokae kumwitia besha etiguo ngaiwa moyo murathime thank you so much tumana ndagitari Mwangi na ndagitari Nyathio tugithie na mbere na kwaranĩria mohoro ma Covid-19 na thirikari ni yerwo ya heo challenge ya gukorwo igicokanirira hamwe na nigetha gutigirira ati systems cia urigitani ni ciaigwo wega kwina machini na andu aria maracihuthira ni moetwo ta andu nigetha meiguage makiri marigitari makiroretwo ni thirikari yao tugathi haraya ni turacokereria ndurumeni matura-ini no mbere ndaya twambe tuthiini wa rugambi njitagwo Wangicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ni ngwendete muno makiria ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name.